Kwa ihinda rĩa kira mwaka umwe, President Ruto na arĩa mamũrũmagĩrĩra makoretwo magĩkora haceke makiria mĩcemanio-inĩ ya kĩrĩma kumana na kugĩrĩrio na kwaga gũthikĩrĩrio. Indi ica ikuhĩ maũndũ maroneka ta maracenjia o mũthenya kuona president agĩcera icigo-inĩ itiganĩte cia kĩrĩma, aramũkĩrwo na nyĩmbo na ndũhiũ na mbica ĩrĩa ireyumĩria ironania andũ kĩhĩri makĩmũthikĩrĩria. Hapa tumefanya mambo mengi pamoja na nyinyi. Ati kuna mtu anaweza kusema atakuja kuharibu urafiki tumejenga kwa miaka 20 ati haribu kwa mwaka moja. Hiyo inawezekana? Hiyo inawezekana? Kuringana na muthathauri wa ũteti Kimani Mwangi, aikari a kĩrĩma nĩ kwaga magĩte mwĩhoko wa mũng'ethanĩro kuona thengia wa kuga nĩ ũkũinũkia President Ruto matikoretwo makĩheana mwerekera na mũbango ũrĩa marĩ naguo. Andũ aya arĩ nĩ manogetie andũ ta andũ angĩkorwo gũkĩire gũtukire no sloganeering siasa cia kuga one term tũgũtwarithia ũyũ ta mũithikiri wa kũiywo tũgeka ũyũ nĩ mũici no matirarora maũndũ marĩa thirikari ĩreka makamathathaũra magatwĩra mangĩtũhe policy ngũrani na mũthemba ũrĩkũ nĩkĩona mangĩendia maũndũ ta macio gũkorwo arĩ tene mũno. Oho Mwangi akiuga president nĩ gũthoma thomete meciria ma aikari a kĩrĩma na kũmenya nĩ mahoreretie meciria na kũrikĩria marakara. Rĩu thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩho nĩ atĩ mena ndũmĩrĩri ĩmwe ĩgacokerwo kwa ihinda rĩraihu ĩkanogia mũndũ. Ningĩ ũririkane gĩko nĩ kĩaugire nyũngũ ĩngĩtharũka mũno rĩ nĩ yambaga gũkunũrwo ĩikĩrie. Ruto nĩ mũndũ mũũgĩ nĩ amenyire gĩkũyũ nĩ kĩarakara no akĩmenya marakara matitũraga. Mahinda ũrĩa marathiĩ nĩ mahonagia marakara na andũ makarakarũkwo. Na nĩkĩo aretereire nginya rĩrĩa aronire marakara marĩa marĩ ngoro-inĩ cia gĩkũyũ nĩ mahwahũĩte hanini nĩkĩo aranjirie gũcoka. Na kuona ndũgũ nĩ makinya, president onekete agĩcokereria kĩrĩma agĩcemaga akuĩte kĩondo kĩa mawega ma tabarĩra cia ũkũria. Si muliniuliza niende nitafute pesa ya stima nikuje niunganishe stima makwenu? Sasa waheshimiwa wabunge na PS wangu, msiniangushe. Pesa nimewapatia, mafundi wako hapa, makontrakta wako hapa, stima muunganishe kwa wananchi hawa ili kila mwananchi awe na stima kwake. Oho Mwangi akiorota njatũkano iria ikoretwo ikĩyumĩria o mũthenya kuma kĩama-inĩ kĩa DCP oro ũndũ ũmwe na kwaga ngwatanĩro ya ciama cia mũng'ethanĩro. Mimi ni wa chama kipi? UDA. President wangu ni nani? Ni William Samoei na mimi ni nafanyia serikali hiyo kazi. Wa munyora ngĩkorwo ndũngĩtũhera ũkindĩrie kwanyu we mathira ũreke andũ agĩthũngũri maheo kĩrĩa maraheo nĩ thirikari ya mathurire we nĩ waremirwo nĩ wĩra ũkĩbutwo. Thutha wa gũkorwo die hard wa kĩama kĩa DCP na gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra kĩama kĩu na njĩra nene, andũ arĩa maroka thutha ũyũ maraheana mirioni 5 mũndũ akahana tarĩ we ũtũraga kĩama-inĩ kĩu. Muthia Mwangi akiuga kwaya gũkorwo njatũkano ĩno yaya gũkorwo arĩ mũthako wa kĩmeciria ũrĩa ng'ethanĩri aya maya gũkananyitanĩra ndagĩka ya mũthia na kũgegia aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Honest strategy nĩ strategy njega mũno tondũ nĩ hotete gũtiga andũ mena state of confusion. Mangĩcoka manyitane ndagĩka ya mũthia othe me kĩndũ kĩmwe na matũhe one candidate mangĩkorwo mekĩte wega mũno tondũ nĩ mekũhota gũconfuse thirikari tondũ thirikari ĩgakorwo ĩgĩteng'era gũbanga against kĩũndũ kĩnene gĩathondekwo rĩmwe. No aikari maroneka ta mena mawoni mao ngũrani makiuga aikari nĩ kĩondo maraheo kuona Akenya aingĩ nĩ ahũtu angĩ makiuga nĩwe mũtongoria wa bũrũri na arĩ na rũtha rwa kũhungura bũrũri wothe handũ warũma. Kiri ni urakora ona andu aria marathie micamanio-ini yake ri ni ugukora ni andu mekitwo kaundu makagurirwo gacai njuge kiwendo kiria kiari kuo kimera kiri ari na kiria kiri kuo kimera giki ri ni gitingiaru ni giatingiaire mundu uria ari tutiendaga ngaya turenda oke aria twire uria gutwira arikia maundu macio athi no ti ati ni gucoka ni wendo ocokete no gukira uguo tugathura maundu maingi ni wega tugetikagira maundu maria mari kuo na uria kuri
na ucio ni president witũ na niwe uri kuo na niwe uri kuo kwa ihinda rĩrĩ koguo kindu kiria kiho ni tukamwamukagira oguo ri agoka akaria agatwirira maundu maria aratwirira ona Singapore turagithie ni twirigireire president maendeleo make ri mabe marikie wona marikia ri wona 2027 ciakinya ri uria ucio ungi urenda ni akauga na ugi atiriri turenda gucenjia uyu tondu ndekite maendeleo mana na mana no kuona ihenya riri ria ng'ongo ti ria kamuti uria maundu maikaire umuthi maya gucenjia na guke gigukira kiria kiraire ngwenda kuwa president William Ruto gwasa gatatu wa bururi ndagicenjia ciacia ugutondu aikari maku ni matuitua rao na gutiri undu ungi mahota kumacenjia handu-ini ha Inooro TV ria kwanjitikaga ikua wa Boshi.